Thutha wa ndũgamano ya ihinda na ĩrĩa icũngĩrĩirie gĩthagathago kĩa ũtongoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi kũrũmĩrĩra gũikio nja wa wabici kwa Gavana Mike Sonko, mbunge ya kaunti ĩno rĩu nĩ ĩhiũkĩte kũhonokia kaunti ĩno kuma kũrũgama kwa motungata ma mũingĩ, gũkũ MCAs makĩiguithanĩria gũtabania gĩikaro kĩa mwanya kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo kwambĩka mwambĩrĩrio mwerũ wa kaunti ĩno. We also want to assure Nairobians that the era of corruption, nepotism, intimidation, favorism and victimization is history in the Nairobi County Government. Ikinya rĩa Gavana Sonko kwamũra mũnini wake mũthenya wa ira rĩkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa kamũkũnjio ũmũthĩ na ĩrĩa gũtongoretio nĩ Speaker Beatrice Elachi, thutha wa gũtuthũra mawoni ngũrani megiĩ kana ena hinya wa kwamũra mũnini wake kana aca thutha wa gũkorwo aikĩtio nja wa wabici. Tũkwamba gweterera kĩama gĩtwĩre ũrĩa tũgwĩka, tondũ ona tuoya marũa no mũhaka he process yoyagwo nigetha mũndũ akinyerere na ithuĩ ta assembly no twende Supreme Court ĩtũteithie mũno, ĩtũhe nĩ twamahoete mahote gũtũteithia matarĩrie na mataũre nĩ atĩa tũngĩka thĩinĩ wa maũndũ maya mothe twĩnamo. Hamwe na maũndũ marĩa maiguithanĩirio thĩinĩ wa kamũkũnjio ĩno ya ũmũthĩ nĩ gũtabanio gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, kũrĩa magatemania mũtaratara wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũhotithia ũruti wĩra kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũtungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ndĩkũrũgama. Bata wa special sitting ĩno nĩ twambe tũmenye tũgwĩka atĩa nĩgetha tuone services cia andũ a Nairobi igĩthiĩ na mbere. Na ũndũ wa bata mũno nĩ atĩ nĩ tũrahoya president witũ tũcokie generational committee ĩrĩa yarĩ kuo, yarĩ na macaria, yarĩ na maũndũ ma roads na maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha tũhote kuona ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũruta services citũ. Nĩ mũcemanio ũrĩa Speaker Elachi onekire gũkindĩra mũrũgamo wake ũtongoria-inĩ wa kaunti ĩno thutha wa gwathana aruti wĩra othe arĩa marũgamĩtio wĩra na njĩra ĩtagĩrĩire macokererie, gũkũ ningĩ akĩhinyĩrĩria watho na mĩtaratara no nginya irũmĩrĩrwo harĩ matua mothe megũkinyanĩria. Rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya kũramata gĩthagathago kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũhotomia ũruti wa wĩra thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nairobi rĩu rĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩno na gũkinyithia mũthia ndũgamano ya ihinda rĩa makĩria ya mĩaka ĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.